Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ warahũka thayũ na ningakena mũno ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Ũririkane nĩ twagĩire karĩko tũkĩrana atĩ o kĩroko o kĩroko nĩ tũrĩcemanagia haha iriũko-inĩ rĩa ndeto nĩgetha ũkaheo ndeto citarĩ cia mũhũhũto, ĩndĩ nĩ ndeto njĩkĩre mũkonde na ndeto kuma ituri-inĩ ciacio. Na nĩkĩo ndakwĩrire tondũ mwaki ũhoyagwo kũrĩa kũrĩ ndogo Gĩkũyũ-inĩ tene tene, nĩkĩo niĩ ngũrehagĩra njorua cia maũndũ matiganĩte, maũndũ megiĩ ũteti, maũndũ megiĩ mĩtũrĩre, nĩgetha magatũtara, nĩgetha tũkagĩa na ũgĩ na maũndũ mothe magathiĩ wega na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Nĩ kũrĩ ũguo niĩ ndirĩ ndĩracenjia rĩtwa rĩakwa, ndibangĩte gũcenjia na ndingĩcenjia na kwaga gũikara atĩ nĩ amu rĩtwa nĩ mbũkio na gũtirĩ rĩtakũria mwana. Rĩakwa niĩ nĩ Togno Togno kana TT mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na marika merĩ ma wathani. Ngwĩraga niĩ ndĩ wa Maina na ndĩ gĩthũmba. Gĩthũmba Gĩkũyũ-inĩ tene tene meragwo matirĩ mũrimũ wa ngoro. Nĩkĩ? Nĩ amu ithũmba Gĩkũyũ-inĩ nĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a ona mĩthende ya itũra, ahota gũthendũka o kĩndũ mũthĩni ateithĩke. Na tondũ rũngũ rũkũrekia rũtiagaga kĩohonje, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyumagarĩte ngakinya nginya kũrĩa mwena wa Naikuru ndĩna mũthuri wĩtagwo Mbugua Steve. Nĩ egũtwĩra ekaga atĩa, tondũ niĩ ũmũthĩ nĩ makĩte, tondũ maũndũ marĩa ekaga ndionaga andũ aingĩ magĩka maũndũ macio na ndionaga andũ magĩkua maũndũ macio tarĩ wĩra. Rĩu niĩ koguo ũmũthĩ ndirenda kwaria mũno, ndĩrenda tũthikĩrĩrie mũno makĩria nĩgetha tũteithĩke. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ kwamba kũmanyita ũgeni, tũgacoka gũthiĩ na mbere kwaria ici na ingĩ nyingĩ. Karibu sana. Jambo. Ĩ, karibu sana. Asante. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkuona. Nĩ ngatho nyingĩ, Togno. Na gũkũ nĩkuo gwa Gĩkũyũ TV. Na ngakena gũkorwo mũciĩ ũyũ. Thank you mũno. Yes. Nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno ĩna producer wakwa wĩtagwo Farenzia. Yes. Ndiũĩ ĩtagwo Farenzia nĩkĩ na nĩ mũndũrũme, ndirĩ ndamenya hau, ngwĩciria nĩ tũrĩtuĩria. Nĩ mũthaki wa mũbira. Oh, ĩĩ, no nĩ ũhũthũ. Nĩ ndithagĩria cia mũbira tondũ ndĩ wa Man U na tũhũragwo kũhũrwo. Rĩu ngwenda wambe ũrore kamweke ga wambe kamweke gaka ũgĩthiĩ mwĩroreri ũgĩtwĩraga atĩrĩrĩ kũrĩa waima rĩ kũhana atĩa. Aha. Nĩ ngatho mũno na nĩndakũgeithia mwĩroreri ona mũthikĩrĩria witũ. Marĩtwa makwa nĩ Steven Mbugua na angĩ makanjĩta Ambassador Steve Mbugua. Nĩ niĩ ngoragwo ndĩ ambassador wa safety in wellness gũkũ bũrũri wa Kenya. Ngakorwo ndĩ specialist wa twĩtaga OHS, occupational health and safety. Wĩra witũ nĩ kũ-sensitize kana gũ-train kana kũmenyithia andũ mĩtaratara ĩrĩa ĩho ya kũgitĩra mĩtino, na rĩrĩa mĩtino yoka rĩ, ũrĩa tũngĩka nĩguo tũhote gũtharĩkĩra gũteithia arĩa maumĩra na ihenya mũno. Yes. Ũguo nĩkĩo nakuonire nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩna Her Excellency First Lady. Angĩrigwo ambassador akinya hau atĩa? Ana nĩ ngoranaga na andũ mĩthemba, kuma president, deputy president, the different units cia thirikari, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrutaga. Ha mĩaka mĩingĩ nĩ ngoretwo nginya ndĩ committee cigana ũna cia thirikari, ta kuma county cikĩanjia, Machakos County Government ĩgĩthondekwo, ndarĩ committee ĩrĩa yathondekaga emergency preparedness ya county nĩguo macoke magũre ambulance na indo ta icio. Kenyatta National Hospital plan ĩgĩthondekwo ya emergency, ndarĩ committee-inĩ ĩyo. Na committee nyingĩ. He ĩngĩ tũrathondeka thaa ici ĩtagwo Kenya Emergency EMS Policy, Emergency Medical Service, kũrehe response ambulance ciothe Kenya rĩ cikoragwo ikĩruta wĩra o hamwe na namba ĩmwe, ta mũrĩmo ũrĩa wahũra 911 ambulance nĩ ĩgũka. Kenya gũtirĩ namba ĩmwe ũngĩta ambulance ciothe. Rĩu tũrathondeka Oh. plan ĩyo. Oh, na ngwĩciria nĩ hegũkũhe hega mũno. Gũkorwo he hega biũ. Ngwĩciria tũrathiĩ na mbere na gũkũra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. With time, twarora mĩaka ĩhĩtũkĩte rĩ, nĩ tũkũrĩte ikinya gwa ikinya. Ĩĩ. Nao tũtanaria ũhoro wĩgiĩ safety rĩ, gwĩ safety mĩthemba igana? Aha. Rĩu safety in general tũngiuga nĩ gũkorwo na mĩtino yonekaga nĩ ũndũ wa maũndũ tofauti. Rĩu nĩ kũrĩ ũhoro ũyũ wa kwĩgitĩra, kũgitĩra mĩtino. Safety yũkaga na maũndũ matatũ: gũ prepare na gũ prevent, kũgirĩrĩria. Na safety nĩ kũrĩ twĩtaga school safety, nĩ ũhoro wa mathukuru, kũgitĩra mĩtino mathukuru. Nĩ kũrĩ road safety, mĩtino mabarabara-inĩ. Nĩ kũrĩ workplace safety, kũrĩa tũrutagĩra mawĩra. Ta rĩu gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ĩno nĩ workplace, nĩ kũrĩa tũrutagĩra mawĩra. Nĩ kũrĩ church safety. Andũ nĩ magaga kũrora kũrĩa tũthiaga, makanitha-inĩ, kwaga kũrora kũiga mĩtaratara ya kũgitĩra mĩtino kanitha-inĩ. Na ũngĩrora mũrĩmo nĩ gũkoretwo na ũhoro wa nginya ĩrĩa twĩtaga active shooter, mũndũ agoka akanjia kũratha andũ kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga nginya holiday safety. Ta rĩu ngiuma haha wathiĩ kũhurũka Mombatha kana Dubai kana Zanzibar rĩ, nĩ kũrĩ mĩtaratara ũroraga. Nĩ kũrĩ home safety. Nĩ ũkoraga he maũndũ mathiaga na mbere, nyũmba nĩ ĩhĩire nĩ ũndũ wa ũndũ mũndũ eka kana ataneka. Ciĩ mwana ameria thumu, nĩ kũrĩ home safety, nĩ kũrĩ personal safety. We wĩ ta mũndũ wĩ taũni ũgĩthiĩ rĩ, nĩ ũiguĩte ũhoro wa andũ mũndũ akũgeithia taũni ũgatukanĩrwo, ũgaborwo, kana ũkaheo kĩndũ kana ũkahuti maũndũ ta mau, personal safety, gũborwo na kĩ na kĩ. Nĩ kũrĩ safety mĩthemba mĩingĩ. Safety nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa school safety tondũ twĩrĩgĩte kuona ũndũ wa happenire kũrĩa Kakamega na ngoro citũ cikĩinama mũno nĩ ũndũ wa ciĩko iria ciĩkĩkĩte kũu. No tũtanakinya hau rĩ, biũ biũ Ambassador Mbũgua wonire ũthiĩ thukuru ũthome maũndũ ma kũgitĩra. Niĩ ngĩthoma rĩ, ndathomeire kũrĩa Naikuru, cukuru wĩtagwo Anesta Boys. O umĩte Naikuru? Nyumĩte Naikuru. Ngwĩciria nĩ wega ũngĩageithia andũ a Naikuru. Andũ a Naikuru ndamũgeithia mũno. Nyumĩte Nakuru County, Bahati constituency, Lanet Umoja sub county, kũrĩa Mũrũnyũ. Nathomeire kũ Kamũrũnyũ primary, ngathomera Anesta Boys. He ndĩraikaraga Thigio. Thigio mwena ũrĩa ũngĩ wa Lanet. Ĩĩ. Kũrĩa nĩ tũkoretwo, nĩ ngoretwo ngĩteithĩrĩria andũ mũno kũrĩa na nginya kũmathomithia ũhoro wa safety. Marakua ũhoro ũyũ atĩa? Nĩ mona kaĩ ũramenya ũrĩa ũroiga tondũ ndiona niĩ ndiona andũ marabuata raini ĩno mũno. Rĩu ibinda tũmahenererie. Rĩu andũ a nduthi ndarĩ na training Mũrũnyũ na Salga na Sachangwan, ngacaria reflector. Rĩu maigua Mbũgua nĩ aroka gũtũhe reflector, magoka aingĩ biũ. Megũka othe. Rĩu tũikare thĩ twaranĩrie, ngamarĩria ũhoro wa helmet, speed, ũhoro wa road safety. Ndatũrainaga community ya Mũrũnyũ na wa Nyororo kũu, ũhoro wa tũmĩtaga community safety. Rĩu ĩrarĩ na first aid na ũhoro wa kũgitĩra mĩtino kũu ũguo, na andũ nĩmarokĩte aingĩ biũ. Na ngakena. Rĩu niĩ ndĩ cukuru ndendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, na no rĩu ndĩ cukuru gũkĩanjia gũkorwo na tũmĩtino, mĩaki, ũkaigua ndomu, andũ nĩ macina ndomu, tũndũ ta tũngĩanjia kwĩrirĩria rĩu makĩria o gũtuĩka ndagĩtarĩ. Rĩu rĩrĩa ndathiĩ university, nĩ ndakĩanjirie o ngĩkaga kothi ĩrĩa ndekaga, ndanjirie gwĩka part time ũhoro wa emergency response. Na rĩrĩa o cukuru nĩguo Red Cross manyonire, makĩnjĩta na ngĩanjia kũruta wĩra nao. Haya, nĩũrutĩte na Red Cross? Ndutĩte na Red Cross. Some point ndarĩ ndathomeire Moi University. Some point ndarĩ ndarũgamĩrĩire ũhoro wa training wa Uasin Gishu chapter ya Red Cross. Na rĩu baadaye St John nao makĩigua ndĩraruta wĩra na passion mũno mũno mwena wa Rift Valley. Ũguo nĩ rĩtana. Nĩ rĩtana. Rĩu nĩona manjĩtaga nĩ ũndũ wa passion. Ĩyo ti nginya- Kĩũndũ kĩrĩa gĩa kwenda wĩra ũyũ. Ngĩingĩra St John Ambulance na ngĩ-grow within mĩaka 3 ndarĩ training manager, ndũgamĩrĩire training ciothe Kenya yothe. By 2015 ndaheirwo award kuma the office ya deputy president, gũkorwo thiĩte correspond mĩtino 271. Atĩ? By end of 2015, 271 Mĩtino. Mĩtino. Westgate attack ndarĩ kuo, road safety, ona Thika Road mĩtino ĩrĩa tũteng'erete kuo na ambulance. Na ningĩ o mwaka ũcio ndaheirwo award nĩ gũkorwo trainĩte andũ 10,000, ũmwe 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 10,000, ũhoro wa ĩyo specific first aid. Na ndagĩcokire ngĩkinyia ngiri magana maigana ũna gũtrain. Rĩu tũkĩaria thaa ici nĩ ngiri magana maigana ũna. Na nĩ nyandĩkĩte mabuku na nĩ heanĩte tũrũgano tũu tuothe. Mabuku maya tũngĩmona kũ mbere nene? Mtandao-inĩ ũgĩcaria Ambassador Steve Mbugua, AMB Steve Mbugua, kana www.ambstevembugua.co.ke, he handũ ũkuona my books na gũkirika ũka download. Cia safety. Rĩu mau nĩ Mataro. Nĩ mataro, no kũrĩ kũu nĩ hutĩrĩirie ũhoro wa safety. Na rĩu thaa ici ibuku rĩrĩa ndĩrandĩka rĩ, nĩ rĩa safety. Safety. Nĩ rĩa safety. Ngwĩciria nĩ ũka include hau nĩ twarĩ na Togino Gĩkũyũ TV na tũkĩaria maũndũ ma safety. Definitely. Ngwĩciria nĩ wega nyandĩkwo ibuku-inĩ ona niĩ rĩgĩthomagwo andũ ngaririkanagwo. Nĩngũ make sure Thengio mũno, na hĩndĩ ndamaka kũigua atĩ nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa mĩtino makĩria ma 271 ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra andũ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ school safety kana ũthaitĩri thĩinĩ wa thukuru. Why is it important? Now, thank you bwana Togno. Now, nĩ gĩkeno kĩa mũciari o wothe mwana auma mũciĩ rũcinĩ athiĩ cukuru, athiĩ akorwo environment ĩrĩa yagĩrĩire, athome wega na inũke atarwarĩte handũ kana kũgurara. Na angĩkorwo nĩ boarding school, athiĩ boarding school mĩeri ĩyo kana wiki icio egũkorwo cukuru, akorwo e mũgitĩre na acoke ena ũgima wa mwĩrĩ na atarĩ atagurarĩte handũ. No rĩu nĩ ũkoraga he tũmaũndũ tũthiaga tũgekĩka rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ cukuru ĩkĩte kana ataneka, mwana agathiĩ akarwarĩra kũu kana agathiĩ akagurara. Na rĩu ũgakora ũhoro ũcio nĩ waritũhĩra mũciari mũno. Tondũ tũngĩcoka Kakamega cukuru mũtino ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩka rĩ, aciari nĩ marĩ na kĩrĩro kĩingĩ mũno na mũtino na mĩtino ĩngĩ tuonete mĩingĩ ĩgĩkĩka gũkũ bũrũri ũyũ witũ. Rĩu ũhoro wa school safety nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo no ritũ ũrĩa wagĩrĩire. Yes. Nĩ safety measures irĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora rĩrĩa tũrarora thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ safety ya mwana e thukuru? Ũndũ wa mbere tũkĩrora kũrĩa kĩrathi, mwana kĩrathi kĩrĩa arathomera gĩkorwo kĩna space ya kũigana. Nĩ ũkoraga kĩrathi kĩihũire ciana. Na ti na ũru, no reke ngwete cukuru ĩmwe Gweta tu. Ĩ Gĩthũrai, ĩtagwo Mwiki Primary. Cukuru ĩyo ĩ ciana nyingĩ mũno mũno mũno, na he training tũrabanga o mweri ũroka kũu ũguo ya safety cukuru-inĩ ĩyo, na ciana ũgakora nĩ citindĩkanĩte mũno, facility iria citiraigana nĩ ũndũ wa population. Rĩu ũgakora ũndũ wa mbere mwana nginya psychologically rĩ, nĩ e affected nĩ ũndũ ũrĩa mahihinyanĩte kũu. Na ũkore cukuru ĩngĩ nayo ndĩrĩ na enough lighting kana ĩna ũtheri mũingĩ mũno ũra affect nginya maitho, sight na kĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũhoro wa air circulation, rĩngĩ gũtirĩ na ventilation ya kũigana, kana ũgakora he indo cingĩtheca mwana, rĩngĩ floor ũrĩa ĩhana ĩna marima, mwana no ategũke kũgũrũ. Nĩ ndirikanaga mũtino ũmwe twarĩ kũgĩra mwana Shauri Moyo hĩndĩ ĩngĩ aunĩkĩte kũgũrũ maita merĩ. Ciana ciaikaragĩra ti desk, nĩ fomu ĩkenjerwo harĩa na harĩa, arabu ĩkahũrĩrwo rũbaũ, arabu Permanent structure cia permanent. cia itĩ. Ĩ, arabu ĩikarĩirwo nĩ ciana ta 10. Rĩrĩa yaunĩkire rĩ, mwana akiunĩka akĩgwĩrwo nĩ ũndũ wa weight ya ciana ici ingĩ, kunĩka maita merĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau ũguo, rĩu nĩ wega kũrora safety ya kĩrathi. Ũndũ ũngĩ nĩ safety ya dormitory. Nĩ ũkoraga rĩngĩ he kĩndũ kĩngĩka atĩ kĩndũ kĩngĩguraria mwana kũu ũguo, kana maybe nĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Ũgakora mwana athiĩ na mĩtugo mĩega akanjia gũtũmĩra ndawa cia kũrebia, in the process makanjia gũkorwo na maũndũ ta homosexual, ũhoro wa homosexual. Wĩtagwo hĩra ũmwe. Na Huro ũmwe. Huro ũmwe. Yes. Okay, na ũhoro wa bullying na maũndũ ta mau ũguo. Na ũgakora ningĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa food safety cukuru. Irio rĩngĩ cikaigwo arabu cigathũka, kana irio, ũhoro wa hygiene mĩrugĩre-inĩ. A quick one, tũrĩ o hau thĩinĩ wa safety. Yes. Thukuru tweragwo twekagĩrĩrwo tũmaguta twa tawa, ũhoro ũcio nĩ wama? Ah, rĩu ĩ, nĩ wa ma. Ona ndigũkĩria hau ciana citigae gwĩtigĩra arĩa matoĩ nĩ hao. Ĩ, nĩ wa ma. Na no ndĩrĩ yathũkĩra mũndũ. Ndũrĩ waigua mũndũ athũkĩirwo. Ona mbũca nĩ njũĩ Tũrĩte nyingĩ mũno. Ĩ, na tũkagĩa na afya. Ĩ, no rĩu nĩ harĩ ũhoro ũngĩ wa mĩrugĩre na mĩharĩrĩrie ya irio, ũndũ ũngĩkora nĩ yarehe mũrimũ ta dysentery, cholera, typhoid kũu cukuru. Na nĩ kũrĩ nginya environment kũu cukuru, no ũkore handũ hatũragwo ngũ cia cigĩtwo kũu cukuru nyingĩ, ciana noho irathakĩra, ithanwa nĩrĩtigirwo hau, banga wĩ hau, na ici nĩ ciana no icigerane ngero kũu. Kana handũ he irima hihi. Handũ he irima, tondũ no ũkore nginya ta cukuru ĩmwe twathire na tũkĩgeria gũtindĩka rũhonge rũingĩrĩre nĩguo cukuru ĩyo yeke yoerwo ikinya, kwenjetwo kĩoro gĩkaga gũkunĩkwo, arabu gũcoka nĩ kwaurĩte mbura mũno, kĩoro gĩkĩ gĩkagĩa maĩ, irima rĩkaihũra maĩ nginya igũrũ. Nona mũtino ũcio nĩ mũtino. Ũcio nĩ mũtino wetereire. Ĩĩ, mwana no oke mateng'eranĩte, ndarikana hihi meciria nĩ maĩ, atoboke, aikũrũke buti 20 kana makĩria. Na nĩ mahĩtia. Na nĩ mahĩtia. Ũguo rĩrĩa tũrarora safety ya mwana thĩinĩ wa thukuru, kana ũthaitĩri wa mwana kana ũgitĩri wa mwana rĩrĩa e thukuru, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora nginya structures iria ciakĩtwo. Nĩ tũrĩkĩte kuona thukuru ĩkĩmomoka na haha Kĩbĩra na ciana cigĩkua, cigĩte mĩoyo nĩ ũndũ wa structure iria ciĩkĩrĩtwo. Ũguo nĩ wega tũkarora nginya structures ũrĩa ihana rĩrĩa ũratwara mwana handũ. Nĩguo. Na haha rĩ, nĩ wega gũkorwo ene cukuru makorwo na ũigĩrĩrĩku, na to ene cukuru, nginya arĩa BOM, Board of Management, na PTA, Parent Teachers Association, makarora maka make sure cukuru mĩako ĩgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ kwĩna ũigĩrĩrĩku, nĩ kũrakwo ũrĩa kwagĩrĩire na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, na kwĩna marũa ma National Construction Authority, ma county, na ma architectural plan, engineering plan ciothe rĩ, nĩ cibuatĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ wega ningĩ ona To kũrora ũhoro wa biacara, but tugaga to nginya ũhoro wa compliance, but best practices. Best practices. Ta rĩu ũngĩrora cukuru ici cia international schools, Braeburn, Peponi and all that rĩ, acio ĩkoragwo nĩ best practice. Mwana agoka kaigua ta e mũciĩ, ona cukuru rĩ, e mũciĩ nginya nĩ ũndũ wa mĩako nĩ gwakĩtwo wega ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩ wega wĩ mũciari ũgĩthiĩ gũtwara mwana atuĩke enrolled cukuru fulani rĩ, nĩ wega ũkamba ũkarora cukuru yakĩtwo atĩa, parade, kĩwanja kũrĩa mathakagĩra rĩ, no ũkene mwana waku agĩthakĩra kũu, tondũ ithuĩ tuo ndũrarĩha school fees. Ũngĩona ti kwega rĩ, wecaria cukuru ĩngĩ. No nĩ wega kũrora nginya kĩrathi kũrĩa mathomagĩra, maikaraga atĩa, desk itĩ icio cihana atĩa, na nginya ũ request management ũthiĩ nginya dormitory, nĩgetha wone kũrĩa mwana waku arakoma. Mwana arĩkomaga kũhana atĩa. Nĩ wega rĩrĩa mũndũ aracagũra thukuru ũkarora security ya mwana ĩhana atĩa. Kwa mũhiano ta na gũkũ Garissa, na nĩ sorry nĩ ũndũ wa gũkũ thukuru ta kũu, nĩ tũiguaga ũhoro wa Al-Shabaab ũrĩa mareka, ciĩko iria mareka. Nĩ wega ũngĩtwara mwana thukuru ũkarora safety yake mwene wĩgiĩ security, kana thukuru hihi ĩna perimeter wall, kana hihi ĩna kũndũ ciana cingĩũrĩra cithiĩ ci access barabara ĩngĩ macemania na mĩtino. Nĩ wega kũrora maũndũ ta macio. Nĩ wega mũno. Na tũkĩanjia na ũhoro wa Al-Shabaab, nĩ an unfortunate issue ĩrĩa tũngiuga no ĩkorwo nĩ kĩrĩte kiwango fulani gĩa control gwĩta mwene cukuru, kana korwo nĩ cukuru cia thirikari ĩkĩanjia. No nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩtaga basic. Basic nĩ tondũ wa mbere rĩ, mũndũ o wothe no ume na nja aingĩre cukuru thĩiniĩ. Kuma harĩa gate-inĩ rĩ, nĩ hagĩrĩirwo ene cukuru makorwo na rĩrĩ na ibuku, mũndũ wothe araingĩra cukuru andĩka hau nĩwe ũ, oka gwĩka atĩa, aingĩra thaa cigana, na athiĩ kuona ũ, na atige gĩbandĩ hau, na acoke aheo karatathi ũrĩa athiĩ kuona korwo nĩ headmaster kana basarĩ nĩ egũcoka acaine hau nĩ mwana, oke agatige hau harĩ security rĩu na acaine aumire thaa cigana. Nĩ ona ndamenya ũmũthĩ mabuku macio ma obici-inĩ nĩ make. Na nĩ ngwenda kũmenyithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, ndũkanahũthĩrĩrie kaũndũ kau ga kwandĩka ibuku. Tiga kuona ta ũragio kana ũraterwo mathaa. Reke ngũhe example. Kũngĩkorwo na mwaki mũnene cukuru ĩyo, kana nĩ gwakorwo na ĩrĩa twĩtaga active shooter terror attack, gũcokaga rĩu nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga roll call, kũrora nũ uma gũkũ ũtarĩ ho, kũgeria gũca nĩ ũigua ũhoro nginya wa missing person. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩgateithia kũmenya na ng'ania rĩ, nĩ Nĩ kuona okĩte. Mũciari uma gũkũ na aingĩrire thaa cigana ũna, no ndegũcainĩte nĩ aumire, koguo egũkũ. Ũgima within the school premises. Ĩĩ. Ngwĩciria producer wakwa aranjĩra twambe tũikĩrie hanini, na tũgĩikagĩria nĩ ngwenda gũka kũmenya ũhoro wĩgiĩ health ya mwana, kana ũgima mwĩrĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana e thukuru, tondũ rĩngĩ tuonaga mwana nĩ ateng'era, rĩngĩ nĩ agwa, nĩ akũrũrwo maru, nĩ atihio. Hihi rĩ, nĩ wega nĩ wega thukuru gũkorwo ĩna onokorwo nĩ kathibitarĩ kana karabu handũ mũndũ arateng'era agathiĩ agathondekwo, kana gabamasi fulani mũndũ agathondekwo, nĩgetha ona kũgitĩra, ona first aid. Na tũke tũranie atĩrĩrĩ, tũgĩcoka thukuru nyingĩ rĩ, nĩ ikoragwo na first aid kit, atĩ ũgwati ũngĩonekana nĩ mũkũhota kwamba kũgitĩra, mũcoke mũkĩmũtwara thibitarĩ. Na still no ngwenda tũranie atĩrĩrĩ, no ikorwo ina maũndũ maya ĩ, no andũ aya mena ũgĩ wa gũtangĩkĩra mũndũ first aid. Ngwĩciria tũgĩcoka nĩ tũkwaria ndeto ici. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria wa ceceni ya Gĩkũyũ TV, tũrathiĩ na mbere na kwaria na kũrung'a na Mbũgua Steve, nĩ ambassador wĩgiĩ safety. No igua niĩ kwanja niĩ hau nĩho hamakagia, nĩ amakia mũno, tondũ ndamenya nginya ũmũthĩ ibuku rĩrĩa rĩcainagwo haha mbere obici mũndũ akĩingĩra acainaga nĩkĩ, githĩ nĩ tondũ wa safety. Ngwĩciria nĩ wega tũmenyerere maũndũ maya, maũndũ marĩa mothe mogwati marĩa macuhĩte mangĩtũkora tũmenyerere. Na tondũ ndĩramenya ena maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ agweta item itiganĩte ciĩgiĩ ũthaitĩri waku we mwenyewe. Ona tabarĩra ĩno ĩngĩaga kũigana, niĩ nĩ ngũkwĩrĩra nĩ ngũmũrehe o gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ njũĩ nĩ ekuoneka, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria ndeto ici na ingĩ nyingĩ. Hũrĩra mũndũ thimũ mwĩre tũgĩcoka nĩ ũkwenda erorere na aigue ndeto, gĩtũmi tũratahia ndeto kuma gĩturi-inĩ gĩacio. Nĩ tũracoka thutha kahinda.